Ona andu aria mena thina muno ona ndie ndiramenya rikita ndariria mwanake uria witu witagwo Felipe tumurie mareka atia ndiramonete guku social media ekirite maundu macio ma instant fine ndikale customer ciake aragikagire no kabaukira customer atana kura taborole kalisi gaka gari ro ya thiku cigana gwendaga umuthi ni Friday na Saturday gacokia Sunday hwaini teko guo gari umuthenya ni 5,000 no problem ni sawa o muthenya ucio o muthenya so that's 15,000 15,000 nditiguo ucoka wikira ingi 30 wacoka nika gucokeria rekagira tena na divorce ayo gikira ari andu akahaya ugikatia kana ngari ciaku kiandikira matereva ciothe kwandikira ndereva atia ati gutire self drive ekire self drive ke guko si self drive nikita kahaya to ni self drive titagithi na ru mundu uria weka ati wanengera ndramenya guthie gutwikaniria ku na gucoka acoke ukimwira ati haka ndumunengera aka kibandi giake akacia thire cia ikurukire aikwire no ca ikara nakio tona tigi akwa ya thirikari tona tigi akwa amurege ya thirikari neke thirikari imenya na ikara nakio mage batandire mera ni ukoragwo nakio no it can be very tricky especially mundu uraruta wira ucio wa kahaya kana uhoro uyu twatwikire wa kuhoyanaga ngari ati goko kanja he handu renda guthii kana goko kanja he handu renda guthii nengera mataka ya maku one tondu riu ri ukunjigirira murigo na murigo uyu tari ugitwika ati wina penalties ri tondu maraiga after 7 days it start accruing penalties na makwira uthie anga KCB anga uthie anga ku nigetha ugeke atia mwakiriane nao umenye atiriri penalties yende ciagu na mundu renda ria kuri hari it means we nigetha we redeem tondu NTSA moe niwe ona ndungi guti handu na muraraniria kumera tiu ni ndirari na ngari no muthire igoti-ini nigetha riu muthie igoti-ini umere atiriri nie tini ndari na ki na ngari tini ndari na ngari you convince them that you are not the one uri gukirehe uria wari na ngari riu ni urona riu ona ngerete ngari coke unyati tuthie igoti-ini kandikithie ni ndari na reke tuge riu wira ucio ni ukuneneha na ni ugutuma nginya ona family ihitanie ona ndingithie na ndikurihite na ndikurihite na iguru ri ugu ni ati unaigwa penalty ni irathie ciongererekete na nginya riria ngari ha mbeca icio na ni woka wanjurika kuna ndire mbeca gwikatia ndire ndukirute na nuthu na ni ndire ate nuthu safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetuma Simon ni na ningetoka tatoke homoka magonjwa ya muona yanatoroka na mathina mangi maingi maria mundu wathe acemanagia namo bata tu ni you present them in the right way to God. The most unfortunate thing ni ati andu aingi ni mathomithirio kindu gitagwo uhoro uria mwega uria utari guo maithe ndia guthomeire hau uhoro uria mwega uria utari guo na andu aingi makionio na niguo metikitie nginya umuthi uyu ati ngai uria tukoragwo nake ni ngai wa kuhakwo no nginya nigetha eke kaundu ri no nginya muikia kali lazima akule murungura kiasi akule ka kitu bwana ndio aweza kufanyia kitu yes wakiguaga ati ni kuri kindu gitagwo ati itagwo sowing the seed ona yundu cia muthemba ucio ati anga itagwo mbegu hande mbegu ucoke utwike ati ni kuri na kindu gitagwo the first fruit ndo icio cia gukihaka ngai nigetha munengere kanyamu nigetha itikire kwarahuka indo cia thoro ciake imagine ukihaka ngai nigetha gwikire undu abo tugatiri waku baithe agagutindikiriria piu na agaguthomera raini ati yathanite ati uguo niguo wathitwo icio nicio ni guthoma maandiko uria gutagiriire na ni kwiragwo wega na ni ndirangira mundu haria wathomerwo ri mutungatiri guthomera hau abambate na hau iguru nigetha uigue horo urari uriku na kwahoteka uiga iguruke na hau kia
hau kianda igwe kwarekereire atia kwarekereire atia. It is very important. Yes. Ti mundu akuhuragiria karaithio karia atu ati no hakuna gumu kwako. No anyita na ndike kiratuma ati tuike ati maundu mamwe twamatwarira Ngai ni tuonaga tararemo nginya watigirira ati nginya kamaruta kwi Ngai we mwene tondu rona tareka atia tararemo ni tondu approach yaku is wrong. Yes. Kurigana na uhoro uria mwega we wekire atia we waheirwo uria waheirwo utari mwega ukionio ati Ngai no nginya ikirio kanyamu no nginya arie kindu nigetha itikire kwaraho nigetha guthikiririe nigetha guthikiririe na waga gwika uguo ndaguthikiriria na makona ri kona ri kiandu maturora uguo makona ta turi akigu. Yes. Agikoro ti theru Ngai niwe mwene indo ciothe ri na niwe mwene indo ciothe niki ukikimuhe gutire kai mundu aheagwo kindu giake aca ndugihe mundu kindu giake aca ati tariu ati nguhe thimu iyo ndani yaku oya ojoke ujokerie ati ira keheo kiaku ati ira turatindire wira munene muno wa kuheka ta thimu yake. What is that now? Yes. We ile ambao umefunzwa hapo ni ambayo ni ya kumhoga Mwenyezi Mungu. Yes. Kira gwako hande mbegu kira gwaka wike ata na andu acio macokaga gwitira andu tondu ndaiguire umwe akimera mbegu iria mahandaga hindi iyo ni cia muteithirie muno kugura manyumba ngana gwikanga atia wanyita koguo ti Ngai mekaga atia mategagira ni mundu ucio ariaga kuria. Yes. Riu agikinya hau twike atia tugaga muthirai mukiroragira tondu Biblia niraigaga andu akwa moraga ni undu wake kwaga umenyo and you know umenyo wiho open. Yes. The knowledge is there. The knowledge is Christ. Manyo iho kuma o ibuku ria kiambiriria nginya kurikiriria gutire kindu kingi kiaragio hau na the good news is all about Christ. Yes. Na maundu makoragwo me maigana is all about ati Kristo ni okire thi no agikwira mehia maito na akirioka na he was crucified tugaga atiri ni akwirire mehia maito akiamba mutharaba-ini na akiriuka atakiri kindu kingi. Yes. Mundu aragwira muhande mbegu Kristo akete ime mutharaba-ini kana atia ngetha Ngai akurathime Ngai atuikira athikiriria mahoya maku Ngai atuikira wako hako utatwarite kindu ndagiguthikiriria ndagiguthikiriria haku mwande athikagiriria nginya o hindi athikagiriria nginya agiona urigagwo kana they even don't confess. Yes. Yeah, they are there na mathikiriria akiri andu ake. Yes. No andu ake koguo mundu netikire hakuna ngumu kwako. Problem iria koragwo iho ni how do you present. Yes. How do you present hiyo ambao ni ngumu kwako. How unaipeleka aje kwa Mwenyezi Mungu? How do you present it? That situation wamitwara atia wamba kumuhaka kana kiu watwara giki turagurie thina uria twina guo munene na gutura gucokagirira haha mwana waku tariu arikia thukuru ni arikia thukuru. Yes. Ena nginya iratathi mugakiambiriria kuhoya nigetha ke atia one wira mbere yonete wira ri ugacemania na mundu agakwira na uguo riu thomete okay ni graduate riu hau mucie riu ndirakoretwo he handu ndiramuragiria na hatiri haragi kondu no twetereire Ngai ndugetha 300 ngunyitithania handu hega biu by the way au na arathi ingirite direct gwa thirikari ndirikite guku gwa direct reke twarie rucio mahoya manju bara murahoyaga mukahakane ano igwete ni athia gitwo nginya eke interview na gika interview na akimwira ni eka interview ega riu muretereire appointment letter mukahakana mwarikia kuhakana ri na mukona ku mukona ku na kukuria muramuhoyagira marua stiru magauma magoka mugike atia itia gitindika guku mwahakanire. Yes. So that's the most unfortunate thing. We present our issues to God. Yes. We present our prayers to God half-heartedly. Half-heartedly. Nduri na uma ati ni gwika atia
tene aguteithia ni kuhingia riu ramunengera wina takuri kumugeria uramugeria wina tucira tungi wina tuo ugakira nyina akarire ke tuhoe no ni uramenya mundu mwaritie nake na agakwira athia gukira ati we becoka ugaikia kana ukaruta marwa moka ndoka na marwa tukahoya mukahoya hindu no wahakanire wakirikia ukihakana ndiro ndukwira nyina angari aca nyina angari agaturetĩkĩtie niki ni mahoya mwana agakiandikwo nyina angari agetikia niki ni mahoya lakini we huku chini ya maji unasema pesa ni sabuni ya nini na pesa ni mvuja milima Ako ni guaraiga. Omaina mia maitho. Wenega weno wengai. Pesa. Ndio irandeithirie mwathani. Pesa ndimufunja mulima. He nyingi nigetha ndage turuta tuturi. Mugacoka riu anyita mucara wake wa mbere ri. Nyina ngari akamwira riu gike oguo mucara waku wa mbere wothe kanitha-ini uthio neane ku rita igongona ria ki ria ngatho riu ria uracokeria Ngai ngatho ki na we wete wagiteithirie waguo wire mwana waku mwira mucara waku wa mbere ukanengera njokia mahia wira ucio nini ndekire ate ndarutire etagwo John Leso na hau mbere ntukwite rwimbo rwa Dr. Sarah K and Shaka team rwimbo rwitagwo Gacombere ni mitambo-ini ya Kameme Kayo ka muingi ningetwo Man Simon njitagwo Kata tukihomoka. David Kigomo Elda mwenyewe pale. Yes, anatupatia anatupatia motisha pale. Yes. Anasema mwisho mambo itakuwa sawa. Uwe kugumu aje. No naho no nginya tuturie witikio tondu nacio matohirie ni undu wa kindu gitagwo faith. Uweva kidogo unatoka kwa ile njia ambayo ilikuwa ni ya gutoria. Ni ugakiuma hau. Riu akiuma na ngithiru akimenya no torani ni mwakiurano. Yes. There is a new conversation ambayo iko huku kwa social media ambayo inaendelea na ambayo imekuwa ya kutatanisha hapa na pale kwa sababu ya hisi instant fines. Ciekuo na ndu nginya na guku kira-ini ndu rakora ona guku estate mwatungana ri aria ngitire ni urakiroko we nayo we ni weketwo ati karanyiteire hari karanyiteire aria makenji no karanyiteire kana kaigwa kanyitira ha Westland ngithi guikara thi uguo ri ona ngwiciage ni message ya M-Pesa ndona ni akumaki kuria kwa NTSA makwira wakihingura nigetha ukione whatever you did. Most ni nyamu cia kindu gitagwo the speed limit na kaingi tuge atiriri andu ni me kwamba ugikamenyera ati uguo niguo kuri tondu tari ungithie thi cia na njari maburi ta America na kuria kungi ni ukoraga andu acio ni makoragwo me very keen na kindu gitagwo the speed limit goko ni tu kwamba gwika ati na hena possibility boiwe ni unigio na I don't know boiwe ndungimenya possibility ugikamenyera tondu can I tell you something you know undu rire watuika ni mugeni tondu speed limit turite ciekuo theka road ciekua wayakiwe ciekua cirio kuona riu koragwo ciekiritwo kindu gitagwo kiria icio mabango macio ni tumonaga but why give a hoot? Now they have mounted kindu kiragitwo speed cameras na kwa imwe irakorwo ni cia kuhamahama cirio kuo riu andu ni makembetie guka na maundu maingi muno ona ni maraiga kwina app urabatara gwikira thimu-ini yaku igakuonagia haria hothe Kenya no speed limit ire camera ire I really don't know about that no andu aingi ni mekete atia ni hake moko turia hake moko na riu kira gigitigarite ni gwitigira ni wekiria heki kwa quarantine gwe thirikari uri on the other side he no ndungi no ndu ni undu
wiho na ndio turarite ira na mundu na ndaigwa mundu gwitwo Faulu aucokera utwitaga Mr P aucokera somebody decided the kohe mundu matakaya anyita oria aingi kwera ugigika uhoe ngari na ni njike atia unengere yenda gukinya Nyeri mwene ngari akirete oro uguo ri oira riria guthiira njiri arona message akatia yaingira arerwa ni NTSA ahingure nigetha one kire gethie na mbere ahingura yes ahingura na arona matakaya make ri haria magukorwo magithie na thibidi ya 8 ri me 110 riguo kwa icio ni ngiri 30 uri roria wina ngari aje kati kari komboka ndakio mbokona neke kinyete igana ate igana we wa hunduka katwarie wa hunduka katia ukatwarie na nake mwira ni ndatumirwo nyamu ya thibidi niki ni NTSA we woka rike atia itwarie ukatwarie gucia nduka na hurito ya ngiri 20 kindu oguo kindu takiu oguo 20000 akihunduka ri kimwira riu ona venye umenifanya na riu ni uhoire ngana rai kunengera ngari wega na mahitia maria monekire niwe wikire riu ukwenda hatu ciri atia muthuri mathire marari hana tondu ucio aramwirire aina kwamba kuruta ya ngengereci ngatumite po mathire marari hana consequences ni ile kosia kwa kuria consequences ni faini kwira faini penalties no hena faini nayo ya kuruaga kindu gitagwo penalties cia kuriha cia kwaga kuriha na NTSA ni maraiga atiriri kungituika ati ni waga kuriha biu no magutwara igoti-ini ni ukunyitwo na ungirara nyamu yaku ira NTSA haria wihuragia kiria ri haria wihuragia kindu gitagwo license yaku ri ni ri point maraiga ni meguka macehurite nyamu iriku point icio na uria maroka macehurite noguo magakuhura faini yakwa ukana twarithia ngari utwarithagirie ngari nyumba ndikanaumire barabara ya Kenya mena maundu maingi magukunyita wona andu aria mena thina muno ona ndie ndiramenya rikita ndariria mwanake uria witu witagwo Felipe tumurie mareka atia ndiramonete guku social media ekirite maundu macio ma instant fine ndikale customer ciake aragikagire no kabaukira customer atana kura taborole kalisti gaka ngari ro ya thiku cigana gwendaga umuthi ni Friday na Saturday gacokia Sunday hwaini teka oguo ngari umuthenya ni ngiri 5 no problem ni sawa o muthenya ucio o muthenya so that's 15,000 15,000 nitiguo ucoka wikira ingi 30 wacoka ndikagucokeria rekagira tena ndandi bo ari andu akahaya ugikatia kana ngari cia kukiandikira matereva ciothe ukwandikira ndereva atia ati gutire self drive ekire self drive ke guko si self drive nikita kahaya to ni self drive titagithi na ru mundu uria weka ati wanengera ndi ndramenya guthii gutwikaniria ku na gucoka acoke ukimwira ati haka ndu munengera kibandi giake akacia thire cia ikurukire aikwira no ca ikara nakio ona ndirake matwana tona tigi yakwa ya thirikari tona tigi yakwa amurege ya thirikari niko thirikari imenya na ikara nakio mage batandire mera ni ukoragwo nakio no it can be very tricky especially mundu uraruta wira ucio wa kahaya kana uhoro uyu twatwikire wa kuhoyanaga ngari atugoko kanja he handu renda guthii kana gukakore he handu renda guthii nengera matakaya maku one tondu uri ni ukunjigirira murigo na murigo uyu tari ugitwika ati we na penalties ri tondu maraiga after 7 days it start accruing penalties na magakwira
uthie anga KCB anga uthie anga ku nigetha ugeke atia mwakiriane nao umenye atiriri penalty ciende cia na mundu renda ria kuriha ri it means we nigetha we redeem tondu NTSA moe niwe ona ndungi guti handu na muraraniria kumera tiu ni ndirari na riu no muthire igoti-ini nigetha riu muthie igoti-ini umere atiriri nie tini ndari na ki na ngari tini ndari na ngari you convince them that you are not the one uri gukirehe uria wari na ngari riu ni urona riu ona ngerete ngari coka unyate tuthie igoti-ini kandikithie ni ndari na reke tuge riu wira ucio ni ukuneneha na ni ugutuma nginya ona family ihitanie ona ndingithie na ndirihite na ndikurihite na ndikurihite na iguru ria uguo ni ati unaigua penalty ni irathie ciongererekete na nginya riria ngari ha mbeca icio na ni woka wanjurika kwenda ndire mbeca gwikatia ndire ndukirute na nuthu na ni ndire ate nuthu uthie umbukite ningi uka unjire ndute nuthu Bodo bathi ni mekurituhia muturire muno muno ni mekurituhia ina ni uka unjire handu renda kuguthuka ngunengera mataka ya ngura mataka ti njega ino ti njega break ti njega ona hanini break ti njega na ndiramenyire ahituka hari harari na kamera ndageria kumikinyera hurithia faini ndore ramenya mundu atwarithagia ngari atia no it's becoming tricky like tau handu hagwitwo makenji tondirari na ku Saturday hau makenji handu hau guthie na 50 reke ngure mundu ni ararituhirwo muno guthie na 50 riu hatire no ndungi tondu no makire daraca na riu hatikiri na dalili atikakona daraca rako hatire daraca rako handu hau ni hakorwo na kibao ti ati hatire sione njandi nginya ati 50 na karwa end of 50 ho hau no kai we ni urona barabara yo ndire mundu na nginya utuku ndire mundu kamera yo nginya utuku ndari go kamera nginya utuku ndirageria kumetha ndinamiona hari ikathikitwo no iho atire kamera hau me am tending to think that endo cio ni mobile ni ndezi no anga mobile akore kuiga maraigite na mobile tondu tari gukire mundu ona uraigwa mundu akwira atiriri nguhitukire hau ndahitukira hau thaa 7 thaa 8 ngicoka nderwo ati ni ndahitukia ukamuria atiriri ukihituka hitukira ngiuma igana ugicoka nyumba cigistanga ki banyandikira no ndio weka kamera ndio ya ngari yako kinya namba ndukana ndiragetie guikia maitho hau ndore handu ngikana ndinamiona ona ngithie waria na andu acio makoragwo matingikwira hari aca gwiciari manyuithitio muma ndigekwira andu kuriria ndugethie athi no nginya Westland ciekuo especially ara umite na kiria James Gicuru uka kujoina James Gicuru au uguo I don't know whether ni permanent ka ni kiria but they are there, the instant fines are there now ni hinda ria guikara ukiroraga nigetha umenye barabara irauga atia na magitikire gugikira kiria nyingi ivao nyingi cia kuonania ufatire guthi na video tikare kamwe gekiragwo tari ukoraga kamwe kendero view wanyita niho gekiritwo kamwe ndero view kau kangi kari ori o haria riu turariria uhoro wa makenji you don't know there in between kana he undu ungi kana ufatire guthie na kiriu hau nduramenya na ingi ni kumunywo ni andu aya kiria meta gwake ascrap matumathia nacio you never know ari kogo ne magikira ivao nyingi thima riu ona ndi ukirigagwo onawe uguthia ugukiragia igana to ni kuguthiaga na ondoria we wiki barana urathi na 50 riu urageria gukinya ona handikitwo 50 ugathie 50 na we wiki bara we wiki bara na uratire nginya ona mundu urakira ona ko ni thaa 7 cia utuku hena kamera hatire mundu urakira no hena kamera mutaongea na serikali ino tucuritie ino tuthondekeire njebi tere athondeketwo ni Morideka etha gwate mundu hamani gutucuria tondu rimu essence ya ringi okorwo ta highway ri ngwicia ni gutigirira andu ni magikinya na tigitoria twakorwo na barabara ati imwe ngari irahitukana na handu ta he gwitwo makenji ni mani hagikorwo na andu marakira ndi mengerite 50 haria kinungi kinungi kuririkana hau wathiaga kinungi na 50 tondu hakoragwo na thigari cia korwo ngara ciigwetereire igwetereire riu wakoraga ngari cienyitite 6
githina 50 ndiye kana ri acenjia au no it's changed ndi acenjia ngora kinya mukira mako mandikite uguo ri macenjire ni ite ni ite no ri no amenya riu ku ngari ni ciemigagirira igagithie gugithie riu ndio tondu marakiuga it's just also a gwcia away ya thirikari guthondeka mbeca no ni ri ona ninge make gukuitha guithia nyamu icio watho cio ri tondu maramenya mekunyita andu aingi piu ri bako nyita andu aingi piu muno kohono mundu wina ngari kohonoka watho cio ati especially ta hau ha gwitwo makenji ona ti oguo ta imagine ati watho cio ni ugutura it will be there yes nditiguo I'm telling you in the next 2 or 3 years ona tugenda next year kana mweri uyu ungi no uri kora namba nene kindu ta 80% andu arĩa mena ngari barabara no marionaga tu message tu wakamwire wambĩrĩrie ku put in your mind ati ni gukoragwo na ki na guthii ukiroraga ibao cia barabara tondu ningi matiroraga ibao cia barabara aca tari ungihuthira bara na ikuru ri nie ni thie hakikisha ko iranjuria ndikinya na ikuru urikinya thaa cigana ndurathii ukiroraga ibao cia ki cia barabara riu turakirwa atiriri ona thirikari ni irauga na ikauga atiriri ona ni NTSA marauga wega ona tukwambia gucoka thukuru and you be paying kindu kia mbere kwamba kuhingithio ritho rimwe ukorio kiria niki Mroria ke kaela kindu no turavara wewe ulikuwa unaitwa nani? Ati John Gatimo umeendesha gari miaka ngapi? Hii ni mwaka yangu ya 25. Yes. Na umekuja na gari? Nimekuja nayo. Umejileta ama nikuletwa? Nimekuja nayo gari, nimekuwa na experience ya 25 years. Yes. Mnena hebu kwanza chukua hiyo nini? Hiyo driving license. Hiyo kwanza weka kando. Huyo akapimwe macho haoni. Ola bodo za magero lamba. Wekero road design ya. Wekero road design. Ukaiga anaona ostrich. Ewa gerenyaga. Waja hizo road size hizo. Na kurio iminate atia. Tigara hizo cia kawaida. Utajera atiriri. Miaka wathire thukuru ri. Niko ngiririkana ri. No menya nyamu icio ithiete icenjetie. Naenda ikibadilika so I really don't know but aketuge atiriri we need now to conform. Ya thirio ndugi you conform. Yes. Ama cio hivyo mtapatana tu no korirwo ndugithia kundu na hario thiaga ri hota riu ngikorwo kiumaga kamite kono gathie bypass ri no kono go samate go ikirwo uthire ki handu ngicemaria na nyamu yo no ahutia highway uguo yes uhutia highway uguo we jua lazima mtapatana nayo no wende guthomithio utere nyamagitwarana na maguku mathi tondu riu maundu mathi matingikirugama mothe matwaranaga kana utuke no amarugirira wewe etereire makwa ngai tu mothe matwaranaga kimoja yes hapa kwa hapa no nginya matwarane and there was this lady who was complaining do it because you complain au social media kuma complain andikite ucio no kwandika arandikite akauga kuna huyu boy na kandika wega ni boy yes maikaraga flat imwe no anyita yes riu ne arakoretwa akimukatia for the longest I think and she mellowed yes and one of those fine days mjamaa ule anake moragia Stacy ati nipitie unipikie yes nipitie unipikie ama unapika nini nipitie unapika nini nipitie ndio ndio koragwo iraini riu yes athiko ici na mwire tu cia ikimwira kwali ati muthenya wa Friday na magikiaria guku social media ri aikimwira we ona ndaumirite no nake the girl told the man that we nekite ati niumirire nemo mucie nyumba na ndio maikara flat imwe nake mwire tu cia ikimwira okay fine no problem aikoro ni urakenda gukari we kuja we katia we pitia aikaraga mwire tu aikaraga gorofati ya kana the boy
boy ikaraga the first floor ni kwa ikaraga yes kwa kwamba tari soka guikuruka le boy ali abata choke kete aikuruke and he's a good man yes so twate muthenya ucio ri akira ndire kwa muiretu uyu ri being the first date he did like a good man yes ndaigerire nyumba ya moko matheri ndaigerire moko matheri anyita yes ndiokire akuite nguku hiu na nguku itari hiu Anyita nguku hiu na nguku gi itari hiu na ndi acokete na agiuka na kamutu karia kanini anyita gogothia goresu akari gwathukire andu agukua muzinga na ndo thikereria itakireketie indo iria ukite nacio kaindeketie Wanyita ari na nguku hiu na nguku itari hiu ngwiciria agithiete supermarket akoya icio agicoka agiuka na kamutu karia kanini ga kiro Wanyita ga kiro na agoka na fries Wanyita chips icio riu agacoka na agogiuka na nyamu ino riu igitembea gutembeaga muthuri ukoragwo na mukwanju mutembei guikagia mitaco athiete guthii ni ari naguo na agacoka on top yes agoka na kindu gitagwo a bottle of wine yes yeah no tangenda mundu tocio ni mwega icio ni mundu mwega okite bangite wega piyo ni package full thikereria riu agikira muiretu uyu atiriri ile kitu utafanya unaona indo ici hiu ni ciaku ici itari hiu nduge undu rĩu athũkia ningĩ nake mwana kaitũ okitega arugĩrwo ngima na ngũkũ arugĩrwo ngima na ngũkũ nake mũirĩtu arĩa ngũkũ hiu na chips arie yes na mũirĩtu akaiga she complied sawa mũno na rĩu hĩndĩ ĩyo wĩra ũcio ũrakĩrutwo rĩ ũrĩa na githĩ ndatwara akĩhingũra kĩndũ gĩtagwo waini yake na akona githĩ ndakĩrĩ ona araikũrũkia mũtembei wake na tena marĩ broti-inĩ koguo gũtirĩ kũndũ marĩthiĩ me broti ona gũtirĩ kũndũ marathiĩ na ũgethikĩrĩria mwanake ngima nĩ kuma riko manyita na ĩgĩkĩrugwo na ĩkiuma riko yauma riko rĩ na ngũkũ ĩno ngũkĩte nayo ĩgĩkĩrugwo ngũkũ nĩ nduge na ikĩigĩrĩrwo hau metha-inĩ na atĩ nĩ arĩa kũrĩa mũirĩtu ũcio arandĩkĩte akaigua ndarĩ ona mũndũ ũrarĩa ũguo na baba atĩ ndarĩaga ũguo mũndũ ũcio atĩ nĩ ekũrĩa tondũ ngima ĩyo rĩ ĩrĩa arugĩte na arugĩte kamũtu kau gagatigara atĩ kanini rĩ arĩire ngima ĩyo yothe akĩnina na niĩ ngakiuga tũmĩtu tũu twahũthire mũno mũirĩtu twahũthire mũno na tena nĩ arenda foundation njega nĩ ũndũ wa kĩrĩa aranyua I think I am the stomach. Ajita. Yes. Rĩu rĩ harĩa haratũmaga complain rĩ ona ti atĩ ũguo tondũ rĩu mwĩrĩ mwanake akinyĩte atĩ kĩndũ mathaa-inĩ ma thaa ithatũ na nuthu koguo magĩgeka maũndũ macio mothe ndĩgĩkinyire thaa thita na gũgĩkĩambĩrĩria gũkĩarangia ũguo talk here and there mwanake rĩndĩ rĩokĩrire rĩu gũkĩinũka rĩ tondũ rĩu aikaraga kĩrĩa rĩ first floor rĩ agĩtũgũga anyita atũgũga akĩgũtha TV ici cia kũigĩrĩrwo metha-inĩ no aciona akĩgwĩra TV rĩu TV ĩkĩgĩa mĩkururo kĩgĩa raini mũirĩtu ya kiraki na mwanake ũcio akiuga there is no problem how much is it? How much is the TV? I had bought it at 28,000. Okay, I'm buying a 53 inches. I'm buying that one. Ajita. Mwanake akiuma no hĩndĩ ĩno arauma na nginya kũraga kĩrĩa rĩ kũraga atĩ TV rĩ nĩ hagĩire na misunderstanding tondũ mwanake nĩendaga kũrara mũirĩtu nĩ aramwĩra aca that was not the plan aikĩmwĩra githĩ ndwarĩara nĩwahũna ũcio mũra ũrĩa ũkũnjĩrĩte nduge ũke ũrĩe kũrara nĩ ũrĩũka kũrara mũthenya ũngĩ akĩrora TV no nĩ gũtũgũga atĩ nĩ gũtũgũga tũgũgire rĩu araigaga atĩrĩrĩ mwanake ũcio nderĩgĩte kũmuona na ndamuoyagĩra thimũ na me broti ĩmwe
Aitoka akitoka na tondu aregeta kumuona na ndamuagira thimu. Yes. Ndaregeta kumuona. Meaning ni akoretwo akimwetha. Yeah. Yes. She's been looking for that the man. Yes. Ndamuonete na maigaraga ki? Brought imwe. Now it is 2 weeks. Yes. Ndaregeta kumuona na ndamuagira thimu. Riu ri wakinya hau guthiaga atia? Na TV no amwereire ni ngakuria 55 inches. Ndakiuraga TV yaku ri ndionaga masops. Aboire. How much is it? Oe, kwa nini unakaa na hii TV ya China? Kwani hujui kuna ma TV kutoka South Korea mzuri OLED inakuwa imejikuja namna hii. Unaonanga picha kutoka upande ule mpaka huu mwingine. At any angle, you are seeing the full picture. I'm going to buy you that one. Kwa hivyo hiyo imecrack, don't worry. Don't worry. Acha ikae hapo. My love. Akitoka my love kuingira kwa my love. Let me go and sleep because you have denied me sleep. So you have eaten. But I'll come again later. I will, but I'm coming bringing you that big TV. Yeah, and in the meantime, you can even come and take mine. Yes. You'll be watching before I buy you one. Yeah, I'm going to buy you one. And you know how much I love you. Yeah. Ndaregeta kumuona. Aza. Ena jumbe igiri. Na ndamuagira ki? Thimu. Ndamuagira thimu. Riu ukarigwo eku. My love. Yes. My love eku. Ozana kira tu kanalua. No, she should. Mundu rakurugira kwa Jose ni matiri wangu kumwita my wife. Gwetikira kuruga ucio wangu ukorwe mutumia. Ona korwe kuruga in the meantime. Yes. Yeah. Mutumia riko ne your wife. Yes, long as iraingira riko ri. Gukurugira be. Na niwe ararugira oka na nguku. Ni araruga. Kau kamundu ona kone kageretie kau. Karoka na irio hu na njethi. Wajiko gwe niguo guthia nowadays. Guthiaga atia? Kana ucio ako chini sana. Yeah? Guthiaga atia? Tatu hintere hau twire guthiaga atia? What happens when they are coming over? Do they still do come or you go there? What is the question again? The question was, is he supposed to come with cooked and uncooked? Where are you going? At your place. To do what? To make you my wife. No. Ala ga kombe dige dora ga TV. Dogoge. Gotogoga ngore TV. Ai mambo imekuwa Igona liko terere ati mola kana ni kuga kuhoya tu ahoya terere. Wahoya we hoya tu ati ora umothe ni ukuruga ngerere. Ogwo tu. Riki ni mukiarage ndagikono igo ni akoretwo akiuha muiretu for some time. For the longest time. Muiretu higa ke giving akukumwira tu okuruga tu ri. So na ngaru athi eka shopping mundu ragwitikiria kuingira gwake ndagireti orare ne kwaga ko mu convince enough mundu rare kuingira gwaku gwake na ale week ne wika na okala jo na mwanyua na mwanyua na kurugira we nwe wale mo ne ko mu convince enough ndio kiarara aya ngikondo ratikira nginya ingire okay gwaku arute iratu aikarire giti ucoke muhe ngirathi yes ambiririe gwi savu kanywaji karie nako kana kwajo nawe urugamite haria ko ni riko yes ugitinange itunguru no gitinange itunguru icio ndi aragwikirira kawaini gakirathi-ini ka waini agakurehera kogwa ni arakuona figuratively na thutha wega ni arakuona yes ni giria ciria ni akurara ona ni gituma wicirie ndarenda kurara ninge no honaga kahinuka urugari umaga na nda no honaga kahinuka warire ngorage o TV ona science wale ate kwenda ndari ona ona kwenyethekeria njukeri last minute decision ya kujira ate ninuke
nyumethi. Yes. Ona riri, even ona mwena uyu ungi. No uguo nyonaga. Yes. If a boy invites you to his place. Na atumire tu setikire ni oka. Expectation ikoragwo ina 80%. Ona ti 90. Eke tu gekoragwo i 101. Ni ndo wekeza na garong da. Ati ni urarara. Katiguo. Wajikwa ndugitikira mundu ndungirugira mundu? No. Ndungimurugira? Asa. Ona guka gwakwa asa. Kama si ndawa kila mtu akae kwao. Aya. Inye mwana muthoni rimeyare na ngikora. Mati inspire our youth. Uragiria mundu oke niki? Na ni murata waku. Asa, tusemanie na guku uguo bara. Turagikara broti imwe. Na no broti imwe. Tupatane kwa balcony. Ti gwaku nyumba. Asa. Kawina githito. Ugoina kindu urahitha. Niki urahitha. Ukagwikara hau twarangie turahurwo ni heo niki wina nyumba. Asa. Na ni uguka gwakwa. Ingigwita. Asa bado. Nikuringana muradefine relationship yo atia. Atiriri. Tuikaraga broti imwe. A friend. Turi arata. No, let us meet outside. No, you are a friend. Tuikaraga broti imwe no ngana ndina namba ciaku ne waheire. Nditiguo na nitwarangagia. Uiko no kinjira nginya njukeri. Na nditiguo nitwaritie muno na no urakinyo no ku. Na no wendie koragwo ndi engineer. No na riu mundu roka gwaku ri. You guys are ready to take the next step. Na githire utiwe ya gukuragirwo TV. Tondu we step yo ngiuma akorara. Oragiria arare niki. Araga TV. Oragiria mundu arare niki. Tugikaraga broti imwe nduinuke. Kinyiri ariyo. Na mundu akagwa. Ekagwa. Na ndu andu mainikagiriria mcinga mugima. Ni akuinikiria mcinga. Tare uikarite angikone mundu tuire usukumaga na ndari agwitikira ri na ni etikira umuthi ati ni agukurugira ri. Ni araruga. Ithi ni ndo wa motivation iyo. No na we nguria atiriri Wanjiku. Urandugira ndikira ndurenda ndare. I'm helping the need. No, that should be the question. Urandugira ndikira ndurenda ndare. Tondu wandugira ndwagu atiriri. Already ni ndamenya nie. Yes. Okire mundu okiruge ugirie ngirare niki? Asa ni uria uinuke. Angikorwo riu no nginya ugiuke. Kai gutiki tu the next level kari atena githitio. Ukiria na ukirugirwo kaya. Kimbondo ke muthuri uyu. Na ndukari gwakwa kula kwako. Hapana, si unaona you've allowed me. Ndoka wajira uka, yes, ndoka na ndoka na kaguko gaku na gakwa uruge gakwa na ngona te utari njira njega muno horo wa gucia gutwika ati woka na irio ciothe heuri hau ti hega mundu ucio ni acorete muno. Yes, ni kwamba kurora guoko kwa murugi nigetha igue ariringithania iria amenyerete kugura iheu na giki gikurugwo murugi na kurora ningi ka mundu ucio ni wife material tondu ni turoraga nginya time waruga na ihinda rigana atia iyo ni turoraga niki wongerera ki ni atia weka maundu macio na ukona ningi ukimuva move uguo no turarora kana we wife material that movement here and there anyita no na uria tura communicate we riko na ni ndi haria ko maundu macio mothe no wanjitikiria ndore urandorera gwakwa ngiukire kire gwaku ndi na ndwanjukite na nguku igire enda u wakehika tuone mureke hiko tondu agikorwo ni witikirire ri gitigo kiuga ta hura mbica ni witikiritie mundu riu ikati ni umwitikiritie ni okire ni okire na ni we umwirire uka no kana indo cia kuruga na wetikira kuruga na ni waruga uramugiria arare niki ni uria uinuke tondu no broti uyu ni tugikaraga hau nduria wambate ndugikimwirire ndagoke kana ndakari aca mwera oka kuria tu tueciria tu hena undu urakienda kurara kwene na ni walking distance ni ukurara no githura ona tigari walking ona ko ni crawling tigari walking no githura mwera uigwa gikwira ati babe ni cikenirare ugithura kwirwo ogu akambia kuga advantages cia wife wambia tene uria wirirwo ingira waguo koyo full treatment oro manuthu no mare bara
Matoma TV ciana ikue. Matoma TV. Wala kiagathie missing. Unajira atiriri. Ena wiki igiri. Niguo njandikite. Ati ndamuonaga na ndamuehera thimu. One araire TV etake agikuire. Ndeke akuire yo tondu ndangiokerira ngeukiria agithie ku. Riu araiga ni muragire TV. Riu na mwanake ucio ati ni amwirite akamwira no athio teno yake ithe time being. You can come and take mine for the time being. Yes. But on Monday, you see, on Monday, I get a new one for you. I'm buying you a new one, and I'm buying OLED for you. Do you know OLED, babe? Do you know OLED? OLED, no. The one that carves itself, where you see Ronaldo. Do you love football? Yes, I love Ronaldo. Yeah, now World Cup, you'll be seeing it like it is in your eyes. Era 2 weeks. Inaoneka na wega kuriani. Haya, sawa basi. Na ngikuririkania meme na njira igwete. Asante sana. Ni mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi ni getwo Man Simon. Nina ni jitagwo Kata na tuoka kuhomuka. Exactly, the 23rd of June. Oh yes. Yes. Another cold day. Yeah, temperatures zilikuwa huko ma 22 na ma 21 kuingineko. Yes. Yeah, as we said that we are supposed to be ready kwa hii miesi ya baridi. Yeah, tondu gutikire mundu taramenyaga mweri uyu nigugwika atia ni gukuheha no agatwana turia tungikorwo turaciarirwo na aria mangikorwo matikinyitie kumenya kindu gitagwo the seasons. Yes. But anybody else najua ni wakati wa baridi. Na iko hita ririkanaga wega muno to kaingĩ na kaingĩ nĩ ririkanaga na hĩndĩ ĩrĩa mbembe irakiuma mugunda ũgagĩkorwo atĩ gwĩ kĩndũ gĩtagwo ngara. Ngara nĩ mbembe ĩrĩa ĩhĩhagio. Rĩu mũgagĩcoka mũgagĩtuĩka atĩ nĩ mũgũgĩakia kamwaki na mũgeka atĩa na mukahihia ilikuwa inakuwa mzuri sana. Rĩu maũndũ mangĩ matingĩkĩhotekeka tondu nĩ ũgĩkoraga nacio nyũmba ici itanga cikaraga ici twĩtaga middle class. Nĩ ũkoraga nĩ ikoragwo na gwakĩria mwaki no haigĩtwo mito ya gwĩtirania harĩa ĩtagwo atĩa nyamũ ĩyo ĩna gwakia mwaki nyũmba kĩrĩa kĩu fireplace. The fireplace ũkoraga kũrĩa nyũmba thĩinĩ kũrĩa makama nĩ athondekete fireplace no rĩu kũigagwo toĩ cia ciana Kutia katia akio mwaki. Akirio mwaki nyumba yenyewe. Ati akirio na hinde yo. Kire twage kiro kianya mwere. Akirio mwaki. Tondu ndanga mutumia igire ndoi gwika atia gwakia mwaki ndoi gwakia ki mwaki ndoi gwakia mwaki nake mundume nake akira tueria ri akiuga gatagati ka migiro ya mugikuyu ĩrĩa cũngagĩrĩria thahu naguo thahu gacũngĩrĩria wĩhia naguo wĩhia gacũngĩrĩria gĩkuũ nĩ gwakia mwaki nyũmba ĩ mũndũ mũka ndigakia nani Nale kasiko gake harĩa nja batiko kĩndũ reke ngwĩre batikoragwo kĩndũ middle class kĩrĩa makoragwo nakĩo thikũ ici nĩ nyamũ ĩyo ya ngasi nyamũ ũrĩa mũraihu ũtarĩ nayo rĩ you don't fit. Yes, you need to be called a middle class. Yeah, you don't. Nyamũ ĩngĩ rĩu mekĩraga ngasi ũiguaga thimũ ĩkĩo hello naongea na Tom. Yes. Uko tu pale nilikuacha? Niko tu hapo. Haya, fanya hivi. Niletee mtungi moja ya gas. Is how much that 13 kg? 13 kg sahi inafika 3500. See, please bring 2. Na you know hiyo moja utakuja tuinunue ikiwa yote pamoja. Pamoja na gas. Ndarenda gucoka kugiana naki na mutumia andigetha goka karukia mutungi ucio haria kaje kinyamu-ini kiu aga connect akagambia tuka getie mwaki mwega asa tondu thina wakio no umwe tu kihiuhagia riu ningi mukabidi gwika atia kweheria kana ona kuhoria riu kaigua getire mwaki uria tungita mwaki uria riu wa tuku uria muikaraga mugaco ugatungania tuku ugacoka
kwaniriria. Yes. Nige fireplace cia riu tiria titore cia kagwo ni athungu. Asa. Muthungu ni akaga fireplace nene muthuri. Uguikia rutungu na mwenyumba thiini. Rwike atia? Na ruhie. Na ruhie. Riu nige ni ucoka ugaicamania nake mundu ungi wa gwakira agaikura hi ni kugwakira ki? Fireplace. Ni kugwakira fireplace na batie simu ni nako. Na kuria nja. Na kuria nja. Wacho gwakora ga 3/4 of the moshi is returning back into the house. Ukawa kitondu wakite rangi wa white. Nyumba nyingi niko gitubacia gwakio kiria kitondu nyamu no ni riu juice. Wa gwaka kumiaka nigetha ndogo yumeja. Yes. It is not built by every Tom, Dick and Harry. Asa ni ure ujuzi wa kumiaka na he uria nginya kagwate ihuragwo ki plaster he uria thiage hurito plaster ni ri ujuzi wayo kwa mundu ngengero ni every Tom, Dick and Harry ni ukoraga ati ringi na ringi ni ukuigwa mundu akira tari guko ni ta mutumia akirege riu wa Monica nguragia ati haha wage akire riu haki teure tugiuka tugiaka nyumba riu no ria kwehire riu ona tiga bongiuka na tuku uke na tuku na rugo no kiria ni rakendio guku barabara-ini akimara riu uka naki ni nangu we ugayuka naki nangu ujuzi wa gwakia ngo icio ri ukamurira muri othe wa guciakia tondu ngo cio ni cie sawa no nwe tuko turia tunini twakagia ici nene riu tumuthira yo kana tuke tunini na mutira banga wa guthathaura mutira banga wa gwika ati wa gucacia na on top of that mutikoragwo na maguta matawa ito maguta matawa ni mega atia ni mahuthikaga kumudia ki ngumo kwa mutumia akwira kana kanduke ndakionaga nie twekire uria ndona mwaki ugia kiona Petro badi kwa ngoma wena gatheti wali nacio kuu mwaki acio cia yela kuitina riu arakwira ugire Petro badi kwa ngoma we abe hore na muthi ila riu kwenda ona fireplace icio ri kwingi cieho yakagwo ati karuku karia karabataranika ni kanyamu kanini muno gacacitwo wega na we uthire wona ngu na kuwona ndungu we ware ndungu nicio woka nacio riu gukarigithia ni nako no kamwaki ka fireplace ri reke njuge ni gakoragwo ge chonjo muno makiria na especially micii no twagite ya middle class na kundu especially kwina twana ciana ici nini cia kuma standard 5 gucoka na thiri itari ciona mwaki we hakuhiri ni ikenaga muno tondu taru no kore gwakuona kwi ciana cia kwitoe mwaki we hakuhi ni kuga atia tondu moe thitima gas moe gas matire mona rukuru kihia in their life maruanagira TV ni riu makiruanira gukwirwo gicarika ri rui me nyumba radio ya turi koguo makona ya batete mage fireworks radio ya turi koguo thi windo kazi na wale maundu ungikora ndore nginya gwakia mwaki arionaga tondu kundu guothe ni kaburo iria cia rangi uigua mundu onarika gokona ethaga mabati aigirire kaburo iguru nigetha mwaki ndukacine kaburo ndakwirire tiriri gwambia sione kama ni mchezo ugekorwo ati thini wa setup yaku and let me tell you nona matuko mathiathia maukuru-ini mwaki ucio ni ukoraga ni urabatarania rĩrĩa ciana cianyu ituĩka atĩ nĩ ciaima kũu nyũmba ĩyo rĩ ũgakora nĩ ũrabatara mwaki ucio tondũ ũkĩingĩra nyũmba na ndũrĩ kũndũ ũgũthiĩte watinda kũu rĩ ũrera nyina wa Ngarĩ magũrũ ũrĩa mahehete magucia heho ona ramwĩra atĩrĩrĩ atiri ndina makinya uraigua totari wambuge kawira makinya ino agwakiirie ki mwaki kamwaki riu ucuhie maguru atia ucuhie mahuru hau no kuhiririe no coke umwe no kindore guthondekerwo gacuru ukindore thia kutie guthondekerwo gacuru matikahe utekumenya uigwe muruke wa nyama kuu ni waku maraya neke waikia riko niendire kindu njiketie gukura kindu kindu kirahia guku kai kwina njui aingira riko agokaria kamuti agukara akora kuguru kumwe kwi riko thiini ndonakuigua regai
Asante sana ni mitambo-ini ya Kamemeka Ukamwe Ginige Toma Nsoimo. Nina nijitagwa kata toke homoka. Oh yes, unake ni nyina wao. We nina Ajiro. Yeah, mukahiga etagwa atia. We nyina waka we kwerwa atia. Kwega feel. Yes. Good evening. Good to see you. Good to see you too. Yes. Ndamwire ndire ikaraga muno. Ni ureka wega. Ndaika ikaraguo ngacoka. Iyo no kora muthoni thiku ndiraigua wega. Ndarakena ni horo cio. Okay, ndio ngafurite muno. Ukoigua ati guku. Rikara urere atari kuri cenjanio na mundu wa Mirere. Ni taguo. Agoka guku na ugathie Mirere. Ni ndohoro cio ndo mukenirie hindi wengi. Okire afurite muno. Akiugaga ati ni twaigire ona tutirenda acoke so ino ariragira haha na menya nani no ndaiguire ore mugire auga uguo twaigire atia mugire ati no kungenia mwangenagia muti expecting ne gucoka na ihenya reke tuge ciana cia guo guikaraga ciengenu atiriri ciana cia guo guikaraga cienge ciana cia guo guikaraga ciengenu tondu all of you belong to us na gutire wandana wake wa mugongo yes na wa mugongo riu kurigana na gacira karia gerire ri mutirage tubanga muno no tutire akaire ati tondu wi guku no we are happy we are very happy that you are here and ni tukenaga twamuona onake ira twinake ni tukenaga twamuona na ni ngiraga hindi mwe ngaiga no wa gicenjanio oke rucini aigwe rucini ra gukoragwo okagire rucini ru agokira kiroko kiu nake akaigua nigetha akorwo etagwo all rounded all rounded but miaka yanyu ni akuruta ruta wira tugucenjania wiki temwe guo okage rucini na ogoka hwaini no hoke wega ati undu tanganja no hake tutire na thina na ni tumwendete muno ni turamenya rutha ici ni athikiriirie nigetha aigue ni kuosha kwandika arandika athikiriirie pio tondu hindi wengi anengerirwo nguo aturehere akiheana ciari cia andu a ng'ombe tali kwaja eitura riri na bia ati ndeigua ria twauga nguo icio akiuga ndagukua ikiheo andu angi riu agikinyirwo ni ndeto akirwo ati leo mnacheza safe hapana hatuchezi safe sisi tunakuanga real uria twiga niguo twauga ige twakikwera tutikwendete atire kuhaka maguta ati na kou ati akaciathire cia ikurukire tugikwera tutirakubatara ithui no akigora protect merchandise ati merchandise ndira protect ni tukoraga riu uria tukuire hindi iyo ndatunyitire uria twendaga atunyite ona ti merchandise ona ngiuka atari rita riri ona rioke atari tutikumaga tondu no amenya tari wira ri na iyo ri no anga turari nacio no anga turi aku ndwe no rangena kureta ari merchandise ati Zora protect. Zora protect. Tisio. The point is simple. Ati we are here as a team. True. We are here as a team. Na kana nwe we hau. Kana ni muthoni. Ithu tukorwo turi akenu. Ithu tukorwo turi akenu. Na nikio twenda mugaikara mukuragia ciuria, especially cia maica maroka. Tondu sisi tumeona mengi. Yeah. Ndina cigana ona ndiguku thiku ta ithatu uguo joha ni ukuikara nigucibanga ciothe ciuria muno uria ciuria ikonainie na mbia thirikari ino twinayo na kenge nyuma mbia thirikari ino twinayo na gikenge ni guikarania na andu especially the other gender. Okay, all right. Guikarania nao ithuĩ twina experience ya kuigana maine na maundu macio na karibu sana. Asante sana. Nyina wa Rael etagwo Rael ni Rael mama Rael aroka Friday Rael asa muthoni roria Rael ni Rael turoria aroka ri hau no ndirabanga I will let you know wagikare muno ningi ukigwa ni twauma muoyo-ini uyu tutokite tutamenyete uria gwaikara asa no nginya ndimubange tene tubange tondu ariri ndwe nithio twi guku na no amenya riu ni twikenda ukimenya iritu wa maikaraga haha maica mao no korwo ti kumamenya muno ri no twende gutigirira tukiuma guku tuone ni mwahika na tuonekana ndwe no tukera haraka twirane hau ni gute kamuru kau ni ndiko oi twirane kairi tukau ni kagwira
Kairu tukauneka gatia hau ni hega hau ni sa kana ai you band hau ri hau ni guthi kwenda kwaria i no leo aya karibu sana. Thank you na nyambe ngikuririkania ikoro